Rĩrĩ marakara ma mũingĩ Juja mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kumana na tharĩkĩra cia hiti mahinda kwa mahinda. Thirikari rĩu nĩ yathĩte maabitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka kwambĩka mũngũrũrio wa gũcihamũrithia na kũicokia gĩthaka nĩguo itige kwagagia mũingĩ. Minista wa ũgendi bũrũri-inĩ Rebecca Miano nĩwe ũheanĩte mwerekera ũyũ thikũ ĩmwe thutha wa kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka ĩtano gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ hiti itũũra-inĩ rĩa Nyacaba. Nĩ gĩkuũ kĩrurumũrĩte ironda cia tharĩkĩra cia hiti iria oho ikoretwo igĩcũngĩrĩria nguraro na ikuũ cia mahiũ. The hyena menace in Juja has reached inadmissible levels. We have all seen what has happened and I feel very bad. It's not acceptable. I have therefore asked KWS to move into the site and offer 24-hour surveillance until they mop out the hyenas and take them where they need to be, so that this menace becomes a menace of the past in the next few days. Mũthenya wa ira mũingĩ wa Juja ũratindire mĩrũrũngano-inĩ barabara-inĩ nene ya Thĩka makĩmenereria tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda. Miano ugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha andũ atatũ gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ hiti ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, akiuga rĩu maabitha a KWS nĩ mambĩkĩte mĩũngũrũrio matũũra-inĩ ma Juja nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũte muoyo wake magego-inĩ ma hiti. I want to assure the residents of Juja that we are working round the clock. We are with them and to give them my assurance that this menace will not continue. Aikari mwena wa Juja makoretwo magĩtetia thirikari ũndũ ũmwe na atongoria nĩ kũgonderera harĩ kũhũrana na hiti ici, rĩu makĩenda makinya marũrũ mambĩkwo nĩguo kũihũkia kaimana arĩ hamwe na gũtheria ithaka na gũthika marima ma kware kũrĩa hiti ici ciehithaga. Kuma itũũra-inĩ rĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.